Umwe wa maundu maria President Kenyatta arenda kuririkana na thutha wake kwehera gituro-ini gia utongoria wa bururi ni kugacĩrithia mieke ya mawira na njira ya kuruguria iganda iri kwandika andu mawira. Rugendo ruru rurakinyukio o kahora. No muthi Minister Munya ni aruguririe kiganda kia ngora kia Mountex couty-ini ya Laikipia. Kiganda giki kianjĩrĩirio miaka-ini ya 70 na kwanjia gukua miaka ya 90 riria nguo cia mitumba cianjĩrĩirie kuingira guku bururi-ini na gikiro kinene. Ihinda-ini oro riu aikari a Laikipia aria maikaraga hakuhi na kiganda giki ni manjĩrĩirie gwĩtahĩra mahiga na cuma iria ciakite nyumba iria ciarĩ guku. Another 1.5 months, 1 month, 1.5. Tukichelewa sana kwa sababu hatujui yale yako mbele 2 months, lazima tuwe president anakuja kuweka jiwe la msingi kwa factory Mountex Mount Kenya Textiles hapa Nanyuki. Minister Munya ni uritie muingi wa Laikipia uhimbirie mieke ya mawira na mitaratara ya uthii wa nambere iria kurehwo ni uruguria wa kiganda giki. Mĩeri yake nĩ ĩkĩrĩtwo ritũ nĩ gavana wa Laikipia Mũrĩithi ũrĩa ũrĩtie arĩmi makũrie mbamba na gĩkĩro kĩnene nĩguo onao mekũrie mamĩendia kĩganda-inĩ gĩkĩ. Sio lazima tungoje, hiyo sasa ni tuanze in this whole area, in Kieni, in Laikipia, all the way into Meru, all the way into Thirikari, sehemu ambazo tunaweza kuuza pamba, tuanze kukuza hiyo pamba. Turokuhingura kiganda kiandike makiria ma anake na iretu 3,400 na tucoke tuhande mbamba tondu rira ria guku gwitu ritingihota gukurio kahua na majani ri tugukuria mbamba tuthondeke nyamu cietagwo jinari nigetha imwana citu na andu aitu mone handu marethiaga makona uboco. Mweri muhituku President Kenyatta ni aruguririe kiganda oro ta giki kia ngora kiuikene ta Mountex couty-ini ya Uasin Gishu. Itanya riake ni kuriukia iganda nyingi toria ngihota iri ta njira ya kugacĩrithia mieke makiria ya mawira.